Theophilus TV, Murata wa Ngai. Nitwamugeithia eroreri a Theophilus TV na athikiriria a Theophilus FM. Nithwe a yuthi a Theophilus Church Njathaini nituramwitira semina ya yuthi iria igakorwo ku mweri 24 nginya mweri 28 mweri uyu wena. Ngai wa muoyo amurathime mugiuka. Muriega eroreri a Theophilus TV na athikiriria a Theophilus FM. Hamarito makwa ngetwo Simon Kimani ni honokete Jesu ni mwathani. Ithuĩ twĩta yuthi a Theophilus nĩ tũramwĩtĩra seminar ĩrĩa ĩgakorwo kuo Monday tariki kuma 24 nginya Friday ya mweri 28. Arĩa yuthi nĩ tũmwĩtĩte handũ hothe yuthi ĩrĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Nĩ tũmwĩtĩte na mwĩ karibu sana. Ha gũkoma nĩ bure na gĩa kũrĩa nĩ bure. Ngai wa muoyo amurathime tũgĩũka gũthoma. Njĩtagwo Pastor Daniel na tũramwarika thĩinĩ wa kĩũngano kĩa yuthi gũkũ Njathainĩ headquarter itũ na tũramwarika mũno. Theophilus nĩ mũrata wa Ngai, twamwĩta mũrĩ othe kũrĩa guothe mũrĩ, tũramwarika thĩinĩ wa rĩtwa. Nĩ njĩtagwo Maceduta kuma Theophilus ya Thika Church na ndĩta mũyuthi ndĩramwelcome thĩinĩ wa seminar ya youth ĩrĩa ĩgakorwo from date 24th April to 28th April na nĩ tũramwelcome thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani. Ndĩgũkũ ũguo kanitha-inĩ njĩtagwo James Mwangi, tũgatuĩka wa kũnyitanĩra hamwe na gũkũrania meciria thĩinĩ wa kanitha. Ũguo kĩgongona kĩa Ngai gĩkũkaribicĩte we mũyuthi wĩna kũu nja, we mũyuthi ũratwĩrorera gũkũ ũguo kwa Theophilus. Hamarĩtwo njĩtagwo Nyambu, ndĩ mũhonoku Kristo wa Ngai nĩ amenyereire. We wĩ hau nja na wĩ mũyuthi, serve the Lord when you are young. Nĩ tũragwĩtĩra seminar ĩno, Ngai wa muoyo amũrathime na mwĩke maũndũ wega as you prepare to come. Mwĩroreri wa Theophilus TV, hamarĩtwa njĩtagwo Karo, ndĩ mũhonoku. Angĩkorwo wĩ mũyuthi, you're welcome to the church. Mũciari mũrekererie ciana cianyu arĩa mekuma class 8 all the way nginya okorwo ndũrĩ wahika kana kũhikania, you're all welcome na Ngai amũrathime. Tũramweterera mũno mũgoka and God will bless you. Tariki 5 mweri wa gatano wĩmunyite ũgeni kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njathainĩ igongona-inĩ rĩa monthly prayers. Saitani ũgũtigwo hau na mĩrimũ yaku na mathĩna maku na mathirĩ maku, o kiugaga na gũgĩtua tũretua ithuĩ tũrĩ ohore. Bishop John Githire na Bishop Rachel Wakuria nĩo maharĩrĩirie igongona rĩrĩ. When we did it, Maketu, we gayu ego shida na hiyo iria duhu. Iyo yagira mundu wina wathe. Okeyo era mundu wina mahinyo taina mahinya. Okamwithondekera. Nĩ monthly prayer service ĩrĩa ĩgakorwo Friday ya tariki 5 kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njathainĩ Ngomongo Marũrũi. Ngai witũ aromũrĩhĩra mathirĩ, Ngai witũ aromũririkana, Ngai witũ aromũtoranĩria, Ngai witũ arotũma thũ ciaku iria ikumaga thutha ing'aũranĩrio njĩra-inĩ. Ũgoka tũhoere arĩa arwaru. Arĩa mũndũ ena mũndũ wake ũtaraigua wega, ndahera mehia na mawaganu ma arĩa mataraigua wega, arĩa marĩ ndahatherithia na thakame ya Jesu Kristo na ndathĩrĩrio honio rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twambararie Jehova. Ngai arohingũra maitho manyu, Ngai arorekereria hinya mwerũ, mwambĩrĩrie kuona maũndũ matiganĩte na mũbatithio na ũbatithio wa maĩ, ona guo ũbatithio wa Roho Mũtheru ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Guoko kwa Jehova kũrogũtigithũkania na ikuũ cia mĩthemba yothe. Gĩkuũ gĩathĩrĩirio igũrũ rĩaku, guoko kwa Jehova gũgoka gũgakuoya. Tũmũthathaiye na nyĩmbo cia mahoya. Wĩ mwega, Yesu wĩ mwega, Yesu.
cia kumugoca. Tukoragwo na mahoya maya o mweri wa gatano ka mbere. Twathaitha wega waku riba shekara makayandere mamasia. Ni tariki 5 mweri wa gatano kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Marũrũi. Inyuothe mũrĩ anyite ũgeni. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũkĩrĩ mwega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ ndĩ mwega na ndĩ na thayũ wa Mwathani, na ngakenio nĩ Kristo wa Ngai mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ngatua matua mega na marũmu ma gũikara wega-inĩ wa Ngai, ũtugi-inĩ wa Ngai, thayũ-inĩ wa Ngai na gĩkeno-inĩ kĩa Ngai. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mitambo-inĩ ya Theophilus TV mũrata wa Ngai, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Friday, na Ngai witũ nĩ atũteithĩtie thikũ ici ihĩtũkĩte mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na agakorwo arĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe. Rekei tũhoe. Ndakwambararia mũno, ndakũgoca mũno we Ngai wa igũrũ, we ũtacenjagia na we ũtagarũrũkaga, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, na we ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ. Ndakwambararia mũno nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru waku, ndagũtũgĩria mũno nĩ tondũ wa hinya waku. Ngai kĩgongona kĩa ma, ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, tondũ thakame ya gatũrũme ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ nĩyo tũtoragia Saitani nayo, nĩyo tũtoragia ndamathia nayo, na nĩyo tũtoragia mũcukani nayo. Nĩwe tũthambagia na ĩgatũtheria, tũkagacĩra na tũgakinyanĩra wega-inĩ wa Ngai. Na nĩ tondũ wĩ Ngai, twahoya gũthererio kĩgongona gĩkĩ, na ndahoya ũgĩtherie no kĩamũre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ndahoya gũthererio athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, na ndetĩkia wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ndetĩkia wĩ Ngai nĩ tondũ wa wĩra ũyũ tũhete, watũhotithia gũka kĩgongona-inĩ, o tuge tu Jesũ nĩ mũthamaki, o tuge tu Jesũ nĩ mũhonokia, o tuge tu Jesũ nĩ Ngai. Wĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru. Twĩ moko-inĩ maku kĩgongona gĩtheru, tũgĩgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mahinda macio mahĩtũkĩte, mathaa macio mahĩtũkĩte, matukũ macio mahĩtũkĩte, tũrĩ thĩinĩ wa mahoya ma rũcinĩ. Twacokia ngatho nĩ gũtwĩhokera mũthenya ũyũ, na ndakwĩra nĩ wega Ngai. Tũkĩambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, reke tũiganwo nĩ wega na ũtugi waku. Twarana hamwe na ithuĩ nĩ tondũ wĩ mũrĩithi mwega, twarana hamwe na ithuĩ nĩ tondũ wĩ Ngai, no tũgitĩre. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũritũ, twĩtigithũkanĩtie na magongona mothe ma ahoi mĩhianano, tũgetigithũkania na magongona mothe ma mena Kristo, tũgetigithũkania na mĩbango yothe ya andũ mena mwĩrĩ na thakame. Ngai na ndigithũkanĩtie kĩrĩndĩ gĩkĩ na ũru wothe wa Saitani, na ngamatigithũkania na mĩbango yothe ya ndaimono, ngamatigithũkania na mĩbango yothe ya ahoi mĩhianano. Jehova, ngamekĩrĩra rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru,
ndimatheretie na ngamamũra na thakame ya gatũrũme. Nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku Ngai, ngitĩra no gitĩre andũ aya, no gitĩre kĩgongona gĩkĩ. Ndagĩtheria na thakame ya gatũrũme na ndakĩirigĩra na rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Jehova, mabataro maitũ nĩ ũmoĩ, merirĩria ma ngoro citũ nĩ ũmoĩ, na nĩkĩo tweiga moko-inĩ maku. Twetereire gũtongorio nĩwe, twetereire kũrĩithio nĩwe, na twetereire kũhotanĩrwo nĩwe. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ twahoya twetĩkia, ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen.
Ngai witũ amũrathime mũno mũno ariũ na aarĩ a ithe witũ, na nĩ njũĩ wega mwĩna hinya wa Ngai na thayũ wa Mwathani. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya witũ kũrũgama mwanya-inĩ na gwĩtĩkia Ngai mũno na kũgoca Ngai mũno, na nĩ ngũkena nĩ Ngai nĩ tondũ nĩ atũhete ũũgĩ na ũmenyo na tũgataũkwo nĩ maũndũ na mũhanĩre wamo. Twĩ thĩinĩ wa Jeremia 25 nĩho ngwendaga tũrũgame naho, o harĩa tũrathoma tũgĩthiaga na mbere na kiugo kĩa Ngai, na tũrakinyĩtie harĩa kamũra-inĩ ga 6, na nĩ ngwenda tũgĩkĩre laini ĩyo hinya mũno nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Twĩkĩre laini ĩyo hinya mũno nĩ tondũ wa mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Jeremia 25 verse 6, atĩ mũtikanagarũrũkĩre ngai ingĩ mũcitungatĩre ona kana mũcinamĩrĩre mũcihoe. Mũtikanagarũrũkĩre ngai ingĩ mũcitungatĩre ona kana mũcinamĩrĩre mũcihoe. Mwathani aronjiguĩrĩra tha, Ngai ũyũ aronyonekanĩra, Ngai ũyũ arokũiguĩrĩra tha na arokuonekanĩra. Na ndũkareke meciria maku magiĩ na ũndũ wa kũinamĩrĩra ngai ĩngĩ, magiĩ na ũndũ wa kuuga kwĩna ngai iragocwo, kwĩna ngai irainamĩrĩrwo, kwĩna ngai irambarario ũmũthĩ. Thiĩ na mbere na mwĩkĩre waku wa maũndũ, thiĩ na mbere na mũhoere waku, thiĩ na mbere na mwambararĩrie waku wa Ngai ũrĩa wendete, na ũrute wĩra ũrĩa Ngai witũ akũhete na akwĩhokeire. Mwathani aronjiguĩrĩra tha na akũiguĩrĩre tha, atĩ na mũtikanagarũrũkĩre ngai ingĩ mũcitungatĩre ona kana mũcinamĩrĩre mũcihoe. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, tondũ wa ikeno iria andũ mendete, gĩkeno kana kũrĩa na kũnyua nĩ gũtũmaga mũndũ ekore akĩhoya ngai ng'eni. Ũngĩkena mũno na andũ arĩa marakena, ũngĩ-celebrate mũno na andũ arĩa mara-celebrate, ndũkoragwo ũkĩmenya kaingĩ nĩkĩ mara-celebrate. No wĩkoraga hatĩka-inĩ ya gũkora marambararia ngai ciao, maragoca ngai ciao, nawe ũkaingĩra ũkambĩrĩria kũina rwĩmbo ũtaramenya rũrainwo nĩkĩ. Ũkaingĩra ithĩa-inĩ rĩa rwĩmbo, ũgathĩa rwĩmbo na ndũramenya nĩkĩ kĩrainĩrwo na nĩkĩ kĩrathĩĩrwo. Na maandĩko nĩ maratũkania magakwĩra na mũtikanagarũrũkĩre ngai ingĩ mũcitungatĩre. Mũtikanagarũrũkĩre ngai ingĩ mũcitungatĩre ona kana mũcinamĩrĩra mũcihoe. Na nĩkĩo ngwĩraga niĩ ndiĩkaga ũndũ tondũ nĩ ũrekwo, ndinyuithagio muma. Mwathani arotũiguĩrĩra tha na ndingĩtĩkĩra kũnyuithio muma nĩ kĩrĩndĩ kana nĩ andũ. Ona kĩrĩndĩ gĩothe kĩngĩgarũrũka, ndingĩaga kuga Jesũ nĩ Mwathani, tondũ nĩ njũĩ mũndũ no agarũrũke. Na kĩrĩa nyendaga niĩ nawe tũkorwo nakĩo nĩ ũrũme na ũmenyo na ũtaũku wa kiugo kĩa Ngai, nĩgetha guoya ũthenge thĩinĩ witũ, na nĩgetha ũrimũ wa maũndũ ũthenge thĩinĩ witũ, ũrimũ wa kĩrĩndĩ ũthenge thĩinĩ witũ, tondũ ũrimũ wa kĩrĩndĩ nĩguo andũ aingĩ marũmagĩrĩra tarĩ ũũgĩ wa kĩrĩndĩ. Mwathani arokũhe ũũgĩ na akũhe ũtaũku. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, ũrimũ wa kĩrĩndĩ nĩguo andũ aingĩ marũmagĩrĩra tarĩ ũũgĩ wa kĩrĩndĩ, no tiguo. Na Ngai nĩ andeithie na Ngai agũteithie tũtikae kũinamĩrĩra ngai ingĩ, tũtikae kũinamĩrĩra ngai ingĩ, na mũtikae kũrakaria Ngai nĩ ũndũ wa irio cia nda. Mũtikae kũrakaria Ngai nĩ ũndũ wa kũrĩa na kũnyua. Mũtikae kũrakaria Ngai nĩ ũndũ wa thahabu na fedha. Kiugo gĩkĩ gĩũkĩte kĩringanĩte na ihinda rĩrĩa tũrĩ. No twĩ thĩinĩ wa Jeremia na no tũrathoma Jeremia, na nĩ tũrathomete handũ haha ira
na nĩ njũĩ rĩu nĩ tũrathiĩ tũgĩtaũkagwo, na Ngai nĩwe ũtũmaga maũndũ mothe maringane na manyitane. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ndũkae kũgarũrũkĩra Ngai ĩngĩ nĩ tondũ wa irio cia rwĩga rũmwe. Ndũkae kũgarũrũkĩra Ngai ingĩ ũcihoe nĩ tondũ wa ikeno iria irĩ kuo. Ndũkae kũinamĩrĩra mĩhianano nĩgetha ũinamĩrio, nĩgetha wendwo, nĩgetha ndũkamenwo. Ndũkae kũinamĩrĩra mĩhianano atĩ ũkiugaga andũ nĩ manyitanagĩra, andũ mendagwo makanyitanĩra. Maandĩko matwĩraga thĩinĩ wa Akorinitho, ndũkeyohanie na arĩa matetĩkĩtie ona atĩa tarĩ icoki rĩmwe mwĩkĩrĩtwo nao. Mwathani anjiguĩrĩre tha ndikae kwĩyohania na arĩa matetĩkĩtie ona atĩa, tondũ tũtirĩ ngwatanĩro, tũtirĩ icoki twĩkĩrĩtwo nao, tũtirĩ kuohithanio tuohithanĩtio nao, tũtirĩ kũnyitithanio tũnyitithanĩtio nao. Na niĩ ndigwĩka ũndũ ngenie kĩrĩndĩ ndakarie Ngai. Ngai aratwĩra thĩinĩ wa kiugo gĩake tũtikamũrakarie na mũtikandakarie. Na nĩ kiugo kĩhũthũ mũno, no nĩ kiugo kĩritũ. Mwathani arogocwo. Andũ aingĩ nĩ mamuaga kũrakaria Ngai makenia nene yao. Andũ aingĩ nĩ mamuaga kũrakaria Ngai makenia arata ao. Andũ aingĩ nĩ matuaga matua ma kũrakaria Ngai nĩgetha matikae kũmenwo nĩ kĩrĩndĩ. Makoima ũrimũ wa kĩrĩndĩ thutha, makaga kuma kiugo kĩa Ngai thutha. Mwathani Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno arogocwo. Mũthenya wa ũmũthĩ niĩ ndirĩ ho kwambararia mũthamaki wa thĩ, ndĩ ho kwambararia mũthamaki wa athamaki, Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na Jesu mũthamaki wa athamaki. Na ndikũgarũrũka ona kũngĩguũrio basi ingĩ cia Bible cia gũkaba. Ũrĩa njĩtĩkĩtie nĩ njĩtĩkĩtie, na ndirenda wage kũigua, ndirenda ũigue nĩgetha ũnyite, ndirenda ũrore nĩgetha wone, ndirenda ũthikĩrĩrie nĩgetha ũigue. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ, na Ngai witũ nĩ arĩ ũhoti mũnene. Ũguo ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwaga kũinamĩrĩra mĩhianano. Ndũkae kũgarũrũka nĩ tondũ wa mũcere wa pilau, ndũkae kũgarũrũka nĩ tondũ wa mũkimo, ndũkae kũgarũrũka nĩ tondũ wa mahamri, ndũkae kũgarũrũka nĩ tondũ wa indo cia kũrĩa na kũnyua, ndũkae kũgarũrũka. Rũgama ũrĩa ũrĩ na uge Jesu nĩ Mwathani. Bwana asifiwe sana. Ndũkae kũgarũrũka nĩ tondũ wa kĩrĩndĩ nĩ kĩaingĩrio ũrimũ wa gũtungata ngai cia mĩhianano. We nĩwe ũthurĩtwo ũrũgame mwanya-inĩ, na we nĩwe ũthurĩtwo ũrũgamĩrĩre Ngai waku. Acio mararũgamĩrĩra ngai ciao, we nawe rũgamĩrĩra Ngai waku. No ti wa kũinwo, nĩ ũkwendwo kũranĩke, ti kũinwo rwĩmbo rũrĩa rũrainwo. Ndũkahane rũhuhu. Rũhuhu rĩ rũtikũrĩkanaga kana nĩ mbĩa kana nĩ nyoni, na nĩ kĩndũ gĩcong'i mũno. Na rũhuhu nĩ rũhũthĩkaga mũno kaingĩ na nĩ rũtũmagĩrwo andũ a Ngai mũno. Ũguo rĩ, rũhuhu ndũkahane taruo, atĩ ndũrakũrĩkana kana wĩ nyoni kana wĩ mbĩa. Mbĩa ĩtagwo atĩa na gĩthũngũ? Rũhuhu rwĩtagwo atĩa na gĩthũngũ? Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ wega gũtua matua, ona kwaguũrio ciugo nditũ cia gũcover up maũndũ marĩa ũrona na marĩa ũraigua. Niĩ ndirũmagĩrĩra, nũmagĩrĩra ũrĩa ngoro yakwa ĩroiga, na ngarũmĩra kiugo kĩa Ngai, na Ngai akahe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Onawe rũmĩrĩra kiugo kĩa Ngai, na kiugo kĩa Ngai kĩratwarĩria gĩgatwĩra atĩrĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na mũtikanagarũrũkĩre ngai ingĩ, mũcitungatĩre. Mwathani arogocwo na ũkururĩre, ona kana mũcinamĩrĩre, mũcihoe. Bwana asifiwe sana. Ningĩ mũtikanandakarie, mũtikanandakarie. Andũ a Ngai
mutikae kurakaria Ngai, mutikae kurakaria uri uri hinya, mutikae kurakaria uri uri hoti, mutikae kurakaria Ngai uria mwihokeku, mutikae kurakaria Ngai uria muthingu. Bwana asifiwe sana. Ni ndiri mwega na ndiagiriire, ona we nduri mwega na ndwagiriire, no tutikuhoya mihianano ici Ngai tutigucitungatira. Na Ngai witu ni andeithitie na ngaigua ni wega kwanirira uguo ndiranirira, na nyongerere njugi atiriri, andu ni mekuhurwo na iroto, ni ukugiwo muno ni maroho moru umuthi nginya mandi utuku. Ni ihinda ria gwitigithukania na maroho maria mekurekererio riera-ini. Mundu utari warota na spiritual wife ni ekurota nao, mundu utari warota na spiritual husband ni ekurota nao, na tigo uguo riu gukiri kuru ni gukurekererio iroto cia daimono, maroho na mahinya ma saitani, ma urote roho wa tumia gwa tumia na thuri gwa thuri, arume kwa arume, tondu roho wa gayism ni urageria guspread na njira nyingi muno. Ngai witu ni atuteithie, na Ngai witu ni atutigithukanie na iroto cia saitani. Ngai atutigithukanie na iroto cia daimono, Ngai atutigithukanie na iroto cia ahoi mihianano. Tutigukuira saitani mirigo utuku riria tukomete tukerigwo. Maroho ni megwathiririo maingire nyumba-ini yaku, mambiririe gukunyarira na maundu utareciria, no ti kwenda, ni tondu magongona ni marikite kurutwo ma murimo uria ungi wa daimono. No ni kuri na hinya wa thakame ya gaturume uria kiugo kiratwirire thiini wa Kuguriri 12:11 ati turitoragia saitani na undu wa hinya wa thakame ya gaturume. Uguo thiku ithatu inya andu ni mekurota iroto, mwiri waku ukigeria guthukio. Okowi mundurume ukona watumirwo roho wa undurume, ukigeria kudivile mwiri waku, ukamenya we urendwo thi ugatwike ngi. Akowi mutumia ukerekerio roho wa mutumia mwenzako, ukona ni kurikuruto rari kurutwo uhoro-ini wa ihiko cia tumia gwa tumia. Ngai uyu aroguteithia na ndeithie na tutigithukanie na roho uria ugukorwo gicera kuma thaa ici na ni ucerete ukigeria kudefile andu aria Ngai endete. Ni kuri andu marugamite wega na matiri makorwo na iroto ta icio, no ni gugukorwo na iroto weird, ni gugukorwo na iroto ciehithite. Na gitumi kia iroto ici niki na nda na kuhutiria ni tondu wa magongona maria meriera-ini, ni tondu wa magongona maria methino, na ni tondu wa magongona maria merekeirio kuri andu aria metikitie Ngai. Nigetha mundu athaheri kwambaga kurutwo igongona ria gukuguoyohia, na igongona ria gukuguoyohia rirutagwo thiri-ini we utekumenya. Na tondu kiroto nduri mundu ungi blame, kiroto nduri mundu ungi blame, ugaikirio roho wa iroto ni daimono. Ni kuri iroto njega ndirarwa na iroto na ndiroga na cioneki, ngwiciria ni understand ire ndiroiga, ukona werekerio maroho-ini moru. Tariu ri ni kuri iroto heagwo ni andu na ugathikiririo kaigua kiroto kiu ri mundu ucio ri ni gutunywa ratunywo kirie nakio. Tariu gatagati-ini ka TV ugiona ugicenjanirio TV we uranjuritie uguo, ukamenya ni communication yaku na Ngai iraio, no ukamenya kuri wira murutiku. Uguo nawe ni kurega na gutua matua mega na marumu kurugama thiini wa kiugo kia Ngai. No urote ugicenjanirio ite metha na ki ukareherwo indo nguru, ukamenya atiri uhonokio waku ni wagirwo kiene, uturo waku ni wagirwo kiene. Mwathani arogocwo, na ni maundu mamwe ma maria munjirite haha thimu-ini, na ngakena muno tondu ni mugutangukwo ni uhoro uyu ngiwaria na ngiurutana. Mwathani arogocwo. Uguo ri ona ngirota wiyitwo thimu ukamenya ni communication yaku na Ngai ikite atia iyitwo. Na tondu muthenya wa umuthi niguo muthenya wa climax, ariu na areithe witu mutikae kunoga,
muthenya wa umuthi tondu niguo climax ikinyite mutikae kunoga ni mahoya na thutha uyu ndakwira iroto ni ikuingiha onawe ugokiraga ukenyarara no kemena tondu saitani ni arenda gutuia maiyo saitani ni arenda gututaha na saitani ni aramenya wega okira kiroto-ini ndugutoria uguo ono gikoma itikagira kuhoera ginya macuka maku ginya gitanda giaku no gagitheria na thakame ya gaturume no gakania maroho moru ati na inyui maroho moru ndamwatha guku mutigoke ndaiga muraika wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Iyo ni thiri thiini muno ya mahoya ndirakuhe. Ndaiga muraika wa Ngai haha nigetha nangire riria ngukorwo ndi toro itekweigua. Riria ngukorwo ndi toro ndahoya kugitirwo ni iguru, ndahoya gutherio na thakame ya gaturume, ndahoya ciiga ciakwa ciothe kwaga kuhuthika utuku riria ni ngomete ngerigwo. Mwathani arokuiguirira tha na Ngai anjiguirire tha. Ngai witu atuteithie ariu na aria ithe witu nigetha tumenye lefu iria turi ya mahoya ni iriku. Kwi lefu ikinyaga igakoragwo riu ni ya kwataki daimono direct ono githie toro, na lefu iyo ikinyaga ikoragwo ya kugitira ndukae guka kudivairo na ndukae guka guthukio riria ukomete ukerigwo. Mwathani arotuiguirira tha na nikio kiugo kia Ngai kiraria uhoro wa ati tutikae kugaruruka Ngai uria twendete. Uguo ona riria tukomete tukerigwo he hindi ikinyaga Ngai ndekirwo murigo wa kuhoera nginya irio iria muraria na tutire hamwe na inyui na ndiri hamwe metha-ini imwe na inyui. Kwi hindi ikinyaga Ngai ndekirwo murigo wa kuhoera thabari cianyu ona muwi kana mutoi. Kwi hindi ikinyaga Ngai ndateithio kuhoera nginya mai maria murethamba namo nginya thabuni uria murahuthira. Ngai ndateithio ni roho mutheru wa Ngai kuhoera nginya bafu icio tondu ingi ni cia muingi ingi ni itukanite tutire turakinya level-ini ya kuhota ringi gukiigaria wega tugituike ati ni tuguthie cero. Bwana asifiwe sana. Uhoro ucio ni ukoragwo ari uhoro muritu muno na ni uhoro wi thiini muno na ni ubatie ni kuumenya onawe ukarugamaga mwanya-ini ukehoera. Hoyagira nginya mai maria urethamba namo, hoyagira nginya bathing towel, hoyagira nginya indo ciothe kiria urahuthira ri nginya na dawa ya magego ri tageragia kumihoera, tageragia kumitherithia, ugatherithia indo ciothe iria ci bathroom, indo ciothe iria ci kitchen, indo ciothe iria ci bedroom. Ni tondu riri saitani ni aroka gwaku nyumba na akaingira roho na riri roho cio rugamaga murango-ini. Uguo murango-ini ucio ri kana ndirica-ini yo maragerera ri gutire na murangeri no tanetia murangeri niwe na murangeri ri ni thakame ya gaturume. Matikiraga handu hena thakame ya gaturume, matitwikanagiria thakame-ini ya gaturume na handu hena araika Ngai. Mwathani arogocwo. Ira ni ndaria na andu aingi itanakoma muno na ndirera Ngai ni thengio namwe maratumite audio ta Grace Roman na macokeria no nyabaga kwaria na andu aria ndiramenya ni ahuthu. Ni kuri mundu ruraga ukona mundu ucio ni nderiki ndaga kwaria nake egutinda akirira, mundu ucio ndaga kumuera thimu uyu ni egu complain muno. Uguo ringi no ngena ndakira na ona ndinacokia audio yaku kamenya ni nda understand uria uroiga na tondu ni turugamite mwanya-ini na ni turugamite keheri-ini tukera Ngai amuteithie muno na amutoranirie. No ndugetikire gucenjanirio uhonokio, ndugetikire gukuranirio communication yaku na Ngai tondu saitani ni ehariirie kuiya andu maiyo nigetha ahote kumathukia meciria. Gucenjanirio TV yaku ni gucenjanirio uhonokio, ni gucenjanirio communication yaku na Ngai tondu TV ona irugamagirira mwena wa communication. Gucenjerio gite giaku thiini wa nyumba yaku umenye ni gucenjerio kihuruko giaku, uhonokio waku gucenjanio nigetha utebebe. Uguo niwe uracario, you are the targeted. We niwe mundu uri uracario na he kindu kiracario thiini wa ngoro-ini yaku na meciria-ini maku no ngiaga kumenya, no ngiaga gutaukwo ni ugwati ingiaga gukwira uguo ndirakwira. Kiugo kia Ngai kiuga mwendi gutarwo ni mwendi kumenya no muthuri kuruithio ni kirimu kiuru. Uguo ri ni wega tutarwo ni roho mutheru wa Ngai na ni wega tutarwo ni kiugo kia Ngai nigetha tumenye na tutaukwo uria saitani abangite
maundu maria mehitho-ini na saitani ni amenyete wokira uguo ri ni ugaga thengio Jesu thengio mwathani ni kunjarahura ni thengio Ngai ndigwiciritie ni ukunjokeria mihumu ino saitani ni oi ni ugaga uguo aragucema riria ukomete wakorwo wi mutumia ukahurwo na roho wa lesbian ugekora gitanda-ini wina mutumia mwenzako wakorwo wi muthuri ukahurwo na roho wa gayism ugakoraga gitanda-ini wina muthuri mwenzako no kugerera njira-ini uyu ni kuri arume matumagirwo spiritual wives ni kuri atumia matumagirwo spiritual husband no nducio reke ndimwire ni tubatie ni kurega thiini wa ritwa ria Jesu ni tubatie ni kukararia ni tondu wa thakame ya gaturume ni tubatie ni ugikoma ukaragia na reke ngwire tetagia murangeri nginya utuku tatheragia nyumba yaku nginya utuku no githii gukoma takania maroho moru umera na guku gwakwa mutigoke tondu guku gwakwa ri kwina mwene kwina riri ni kurigicirie na thakame ya gaturume ni gwikirira rwirigo rwa mwaki wa roho mutheru gitanda giki giakwa ri na saitani ndari thoni okaga kwaganira nawe gitanda-ini giaku ndukamwitikirie na ndukamuhe kanya na kamweke saitani ndari hadafu na ndari kindu giake ti gitanda agurire ti macuka agurire ti thabuni agurire wa gugithambia macuka na ki no arenda waganire nake kigongona-ini kiu athatie na athahie nginya haria Jehova Ngai akumagirira riria ukomete ukerigwo mwathani arogocwo mundu uria wina matu ma kuigua ni ekuigua na mundu uria kwenda kunyita ni ekunyita mundu uria kwenda gutaukwo ni egutaukwo saitani ahuthagira indo citu saitani ahuthagira ndari kindu giake ni muthini wa mwisho ndari kindu ari tondu ona nyumba iyo aroka ndarihaga nyumba iyo aroka gugucerera ri ati ni murata ri ndarihaga murata na ndaceraga nginya na karia ndaceraga nginya na gacukari no kaguguthukia uguo ndugetikire ndaimono cingire thiini wa muciĩ waku mwathani arotuiguirira tha Ngai witu ni mwihokeku uguo iyo bara ni gukorwo nditaditu no ni njui inyuita kigongona gia Theophilus Ngai uyu witu ni egututoraniria Ngai uria twendete ni egututoraniria tondu Jesu ni muriithi iguru ria ngoro citu na meciria maitu maundu-ini mothe mwathani arogocwo uguo ri mutikagaruruke ariu na arithe witu na mutigatungatire Ngai ingi na mutikae kuhoya mihianano ni twanyitanira na ndugetikire nyumba yaku igirwo ni ahoi mihianano ndugetikire nyumba yaku igirwo ni maroho moru tondu meguka guthukia indo ciaku na gutiri kindu makugurithagia uguo mere saitani ona macuka mayo urenda twaganire ri na maroho marume kwa rume ri na maroho matumia gwa atumia ri ni nie ngurite na ndaithitio ni hinya wa thakame ya gaturume uguo ri Bwana asifiwe sana ukamwira oke na macuka make na tondu ndari kundu akiruta ona ndari kuria ona ndoi kuria macuka moimaga mwathani arogocwo tondu muthini ni kindu gitari kindu Ngai arotuteithia ariu na ari aithe witu ndungata na ngombo cia wira wa Ngai arahukai ndungata cia baba ukirai tondu bara ni nditu riri ti ihinda ria gukoma riri ti ihinda ria gukoma riri ni ihinda ria kwarahuka no kiarahuka ukire urie no nyue ubatie kuria no nyue ndagika-ini ino urie no nyue no hune Bwana asifiwe sana ung'ang'ane no thamaki uria na nikio kiona kwi hindi hakinyire Elija kirwo ni Ngai Elija ukira uria no nyue ti ihinda ria kwihinga ni kuri ihinda ya kwihinga na kuri hindi tari ya kwihinga ariu na ari aithe witu thikiririai ni kuri hindi ya kwihinga na kuri hindi tari ya kwihinga ona wewe mwenyewe kwi hindi ugeragia kwihinga sigikinya thinacara ucini uhutie wambiririe kuruta mia urorete mugate ugathi ukahingura firiji ukona irio ukahinga ugathi ukaingira ni freezer ukarora nyama ukahinga hindi ti hindi ya kwihinga ruga urie tiga kugia andu urugi uri hone hindi ya kwihinga uriroraga nyama ukairio ngoro nio tondu Ngai ni arekagiriria warora iria ukaigua wi munyotoku warora matunda ukaigua nduramenda
tondu hindi yo ni gutumwo tumitwo. Elija akirwo ukirorie no nywe tondu ni uguthie rugendo ni ruraihu. Elija riti ihinda ria kwihinga kuria na kunyua, urabatara hinya wa mwiri. Kwi hindi ingi tubataraga hinya wa mwiri nigetha roho wa Ngai atuteithie na atutongorie maundu-ini mothe, tondu ndubatie kuringikira rugendo-ini tondu wi mundu wa Ngai, na mundu wa Ngai ti mundu wa gukwira njira ta nyamu. Ari na rithe witu ni ugakua gikuo kina mutuo. Bwana asifiwe sana. Ngai uyu ni atuteithie na atuhe ugi na umenyo. Ngai uyu ni atuteithie na aturirikane na atutoranirie. Bwana asifiwe sana. Na twi thiini wa ibuku ria Jeremia nikio riratutariria kahoro uguo na rigatwira tutikae kugarurukira Ngai ingi, rigatwira tutikae kuinamirira mihianano tumihoe. Kuri andu meguthie maruga-ini ma nyimbo iria itagiriire na ni a Kristiano tondu matiiyui na matua mao ri ni magukenia andu. Ndugatue matua ma gukenia andu muru na moro ithe witu. Ndugatue matua ma gukenia kirindi. Ndugatue matua ma kurumirira urimo wa kirindi. Tua matua ma gukenia Jesu Kristo, muthamaki wa thamaki, muru wa Ngai uria wi iguru muno, uria utacenjagia na atagarurukaga. Mwathani arogocwo muno. Gatagati-ini ka rugendo ruria tunyitite ni rugendo very sensitive, na ni rugendo rurabatarania Ngai muingi na Ngai munene nigetha agatuhe maundu maria me thiini muno, maundu maria mahithe, na agatuonia njira ya kuria tukugerera, tondu Ngai abangite gutuhotanira. Ngai aturite atuhotaniire, Ngai aturite aturirikanite, no ithui tutitaukagwo ni maundu. Nitwanyitanira ari na rithe witu. Ni mwaigua mutikae gutungata Ngai nyani. Ni mwaigua mutikae kugaruruka Ngai, ati na mutikagarurukire Ngai ingi, mutikae kugarurukira Ngai ingi, mutikae kuga ai uyu ni mucere nie ngukiria na ni nguhoya, nie nguria na ni nguhoya, nguria na hoi. Ndino arutiria andu uhoro ucio wa kwihia na kuhera. Bwana asifiwe sana. Riri ti ihinda riu, riri ni ihinda riorugame wega. O uria urekaga wike guo, o kiria urariaga urikio, na ugakihoera na ugagitheria na thakame ya gaturume. Mwathani arogocwo. Ona kana mucinamire mucihoe, mutikandakarie, ningi mutikandakarie na undu wa maundu maria mwithondekagira na moko manyu. Maundu maya mohoi wa mihianano niwe withondekagira. Maundu maya ma uthondeki wa mihianano niwe wicaragiria, na witiki niwe wicaragiria ri akiriwe thia kwigurira ngai cia mbao, akiriwe thia kwigurira ngai cia thario, akiriwe thia kwigurira ngai cia mahiga, akiriwe thia kwigurira ngai cia faiba. Ukoiga atio ni miri muhano no wa miri, ina gitwa kugura muhano ingigura wa waithira toni ajiarite, no ndigigura wa mundu mukonge. Mwathani arogocwo. Ona gwe ndigigura. Ni example ndirakuhe. Ngai witwara tuigwirira tha ucio uragura ndungiguteithia. Ni muhianano mwacuhie wa faiba, ni muhianano mwacuhie ukoni ati ni muhano wa Jesu Kristo na ni maheni. Ninyi mwithondekagira, akirigwo mandiko maroiga mwithondekagira na moko manyu. Ningi mutikanandakarie ni undu wa maundu maria mwithondekagira na moko manyu. Niĩ na niĩ ri ndirĩ hindi ngamugerithia ngero. Mwatiga gwithondekera ngai cia muhianano, Ngai ndegutugerithia ngero. Ngai ndegutuhurithia kuri mahura maria ahurire Misiri namo, na Ngai ndegutuhurithia kuri mahura ma araika aria mugwanja a marakara ma Ngai. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu ni mwihokeku, na Ngai witu ni aritha. Ndii kana ni wanyita, na ndii kana ni urataukwo uria turoiga. Mihianano niwe wiguragira, we
uguo kwa gakiiga hau kimuhiano kiu kia mutumia ni ndingikigura no ngehe ndingioya ona no gutemangire nakio to ndiitikitie uguo we niwe witikitie uguo no ni mihiano na ntondu wa guciarwo undu-ini uyu no gakura naguo kiwonaga ri niho Paulo aikaririo the ni athuri a Athene na kiama kia Areopago gikimucirithia ati arehete ngai cia mukana nikio igwo na ithu tugitwo tukanitha turia ni tukanitha turia twagithire o gutinda hau kanitha ti wa githire ni wa Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. No koraga na ndore marahura tukanitha tuure ni atungatiri makoiga atiriri katakirio mbeca methaga nao ni metagia sadaka na ceci ciao ti mbeca ciao ni ceci mwathani erogoco o mathondekaga ni wene kanitha ni indo ciagire gutwarwo kwao. Bwana asifiwe sana. Ni tukanitha tutu turokira tuingi twagwetha mbeca kotarona nginya uria tukanitha tu tuingihite urenda tuke kwanyu tuiganire ku na kwanyu no kurutagwo kwanyu gutirutagwo kwanyu kurutagwo mahiga kana kurutagwo kiria itabaya no uyu tukuhunjia na twitie ndoa ya sadaka ona tari kwanja ndorete kumera marute o ukinegenaga tondu uguo niguo kiugo kia Ngai kiroiga. Bwana asifiwe sana. Uguo ri tutigethondekera maundu ma guthira tutigethondekera maundu matari na kiguni tutigethondekera maundu matari na kiene tutigethondekera maundu nigetha tukenie andu nithe uji kindu ingika ati nigetha ngenie mundu kana dini ndire dini kiinamirira na ndire mundu kiinamirira nyina magirira muthamaki wa thamaki Yesu Kristo muru wa Ngai uria wa iguru muno na ndigwitigiro no gukokua micinga 5 mwena uyu micinga 10 mwena uyu na hiyo cia kuraga na mwena uyu na stoko ya rithathi mwena uyu wa nathutha ndigigwitigira tondu ndu munene ungika tigo kweheria mwiri uyu. Bwana asifiwe sana. Na ndungijeheria ihinda ritari ikinyu ni wi uguthie we ni wi uguthie ukuthikwo no ninirie nginya nyumba yaku. Bwana asifiwe sana. Uguo tutikuinamirira mihianano nigetha tukenie andu tutikuhoya ngai cia mbari nigetha tukenie dini tutiri dini turabatara kuinamirira turabatara kuinamirira Yesu Kristo muthamaki wa thamaki ndikane wanyita. Bwana asifiwe sana. Turabatara kuinamirira uri uri hinya na uri uhoti turabatara kuinamirira muthamaki uri utoranitie bara cia thina cia iguru turabatara kuinamirira muthamaki wa thamaki munene wa nene ndagitari wa madagitari Ngai mwene uhoti Ngai mwene hinya na magogona maria mekurutwo ni tondu wa youth ciana citu ni hithe tondu wona maundu marituhite uguo no magogona marutagwo makuoha ciana. Mwathani arotuiguirira tha na Ngai ohore mwana waku Ngai aririkane mwana waku. Ngai witu ni mwehokeku ariu na arithe witu na ngwiciria ni twanyitana ni twataukwo gatagati-ini ka maundu macio mothe ati mutikae kugarurukira ngai ingi musitungatire. Ndamuthaitha mutikae kugarurukira ngai ingi musitungatire musihoe mutikae gutungatira ngai cia nda tondu ngai ya nda ni iguithagia nginya mundu uri uhonokete iguithagia nginya irigithathi. Bwana asifiwe sana. Ngai ya nda yatumire urigithathi wendio kuria we kwa mundu gwitwo atia no wendirio urigithathi wake tandirikaniai na ni irio cia nda. Bwana asifiwe sana. Ngai ni aturirikane na Ngai ni atuhotanire na Ngai witu eke maundu manene nekire maundu manene moko-ini maya maitu no ndukae kuruta wira na moko maku nigetha uinamirire mihianano. Ndukae kuruta mbeca ciaku uthii ukagure ngai cia faiba ni ngai cia mihianano. Ndukae kuruta mbeca ciaku uthii ukagure ngai cia ndama
ngai cia ndama, ndukae kuruta mbeca ciaku thiĩ ũkagũre ngai cia mahiga, ndukae kuruta mbeca ciaku thiĩ ũkagũre ngai cia mbaũ. Moko maku reke marute mbeca ciaku igocithie ngai na itĩithie ngai ũrĩa we. Bwana asifiwe sana. Nĩ mwacokia wega nĩ Esau wendirie ũrigithathi wake. O tũgĩthiaga na mbere ariũ na ithe witũ nĩgetha ndĩmwĩre ũndũ ũrĩa tũgwĩka, reke twambe tũheo rwĩmbo rũmwe na tũmenyithio maũndũ marĩa makĩrĩ ho nĩgetha tũingĩre kamũra-inĩ ka mũgwanja. Nĩtwamugeithia eroreri a Theophilus TV na athikĩrĩria a Theophilus FM. Nĩ ithuĩ a yuthi a Theophilus Church Njatha-inĩ nĩtũramwĩtĩra semina ya yuthi ĩrĩa ĩgakorwo ku mweri 24 nginya mweri 28 mweri ũyũ wena. Ngai wa muoyo amũrathime mũgĩũka. Muriega eroreri a Theophilus TV na athikĩrĩria a Theophilus FM. Hamarĩtwo makwa ngetwo Simon Kimani, nĩ honokete Jesu nĩ mwathani. Ithuĩ twĩ ta yuthi a Theophilus nĩ tũramwĩtĩra semina ĩrĩa ĩgakorwo kuo Monday ya tariki kuma 24 nginya Friday ya mweri 28. Arĩa yuthi nĩ tũmwĩtĩte handũ hothe yuthi ĩrĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Nĩ tũmwĩtĩte na mwĩ karibu sana. Ha gũkoma nĩ burĩ na gĩa kũrĩa nĩ burĩ. Ngai wa muoyo amũrathime tũgĩũka gũthoma. Njĩtagwo Pastor Daniel na tũramwarika thĩinĩ wa kĩũngano kĩa yuthi gũkũ Njatha-inĩ headquarter itũ, na twamwarika mũno Theophilus nĩ mũrata wa Ngai. Twamwĩta mũrĩ othe kũrĩa guothe mũrĩ, twamwarika thĩinĩ wa rĩtwa. Nĩ njĩtagwo Maceduta kuma Theophilus ya Thika Church na ndĩta mũyuthi ndĩramwelcome thĩinĩ wa seminar ya youth ĩrĩa ĩgakorwo from date 24th April to 28th April, na nĩ tũramwelcome thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani. Ndĩ gũkũ ũguo kanitha-inĩ njĩtagwo James Mwangi, tũgatuĩka wa kũnyitanĩra hamwe na gũkũrania meciria thĩinĩ wa kanitha. Ũguo kĩgongona kĩa Ngai gĩkũkaribicĩte we mũyuthi wĩna kũu nja, we mũyuthi ũratwĩrorera gũkũ ũguo kwa Theophilus. Hamarĩtwo njĩtagwo Nyambu, ndĩ mũhonoku Kristo wa Ngai nĩamenyereire. We wĩ hau nja na wĩ mũyuthi, serve the Lord when you are young. Nĩ tũragwĩtĩra semina ĩno, Ngai wa muoyo amũrathime na mwĩke maũndũ wega as you prepare to come. Mwĩroreri wa Theophilus TV, hamarĩtwa njĩtagwo Karo, ndĩ mũhonoku. Angĩkorwo wĩ mũyuthi, you're welcome to the church. Mũciari mũrekererie ciana cianyu arĩa me kuma class 8 all the way nginya okorwo ndũrĩ wahika kana kũhikania, you're all welcome na Ngai amũrathime. Tũramweterera mũno mũgoka and God will bless you. Tariki 5 mweri wa gatano we munyite ugeni kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ igongona-inĩ rĩa Monthly Prayers. Saitani ũgũtigwo hau na mĩrimũ yaku na mathĩna maku na mathirĩ maku, o kiugaga na gũgĩtua tũretua ithuĩ tũrĩ ohore. Bishop John Gethire na Bishop Rachel Wakuria nĩo maharĩrĩirie igongona rĩrĩ. Gwe nĩwe ndĩrĩndwo thamaketu, we Ngai wĩgocithagia na hiũ iria nduhu, wĩyoyagĩra mũndũ wĩna wathe, ũkeyoera mũndũ wĩna mahinya ũtarĩ na mahinya, ũkamwĩthondekera. Nĩ Monthly Prayer Service ĩrĩa ĩgakorwo Friday ya tariki 5 kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo Marũrũi. Ngai witũ aromũrĩhĩra mathirĩ, Ngai witũ aromũririkana, Ngai witũ aromũtoranĩria, Ngai witũ arotũma thũ ciaku iria ikumaga thutha
ing'aũranĩrio njĩra-inĩ. Ugoka tuhoere aria arwaru. Aria mundu ena mundu wake utaraigua wega. Ndahera mehia na mawaganu ma aria mataraigua wega. Aria mari ndahatherithia na thakame ya Jesu Kristo. Na ndathĩrĩrio honio. Rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twambararie Jehova. Ngai arohingũra maitho manyu. Ngai arorekereria hinya mwerũ. Mwambĩrĩrie kuona maũndũ matiganĩte. Na mũbatithio na ũbatithio wa maĩ. Onaguo ũbatithio wa Roho Mũtheru ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Guoko kwa Jehova kũrogwo gũtigithũkania na ikuũ cia mĩthemba yothe. Gĩkuũ gĩathĩrĩirio igũrũ rĩaku. Guoko kwa Jehova gũgoka gũgakuoya. Tumuthathaiye na nyĩmbo cia mahoya. We mwega, Yesu we mwega, Yesu, haleluya we mwega, oh we mwega, Yesu, we mwega, Yesu. Ona ningĩ tumuinĩre na nyĩmbo cia kũmũgoca. Nitukoragwo na mahoya maya o mweri o gatano ka mbere. Twathaitha wega waku riba shekara makayandere mamasia. Ni tariki 5 mweri wa gatano kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Marũrũi. Inyuothe mũrĩ anyite ũgeni. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Jiro, Akia
Kanani magakire Ngai wao githĩnjĩro kuo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babironi magĩtũũra kuo mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri warĩa me muoyo ũrĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo. Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Haleluya. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, na kĩgongona kĩrĩa Ngai atũhete nĩ gĩkĩ, nĩ gĩgũtũma tume ũkombo-inĩ wa iroto njũru. Ndatũmĩrwo message
21 messages cia andũ arĩa makoretwo marota iroto njũru ũtukũ wa ũmũthĩ marigwo nĩkĩ. Bwana asifiwe sana. Angĩ mekora me waganu-inĩ, angĩ mekora ngari ciao nĩ ciirwo, angĩ mekora, Bwana asifiwe sana, na nĩ ũndũ mũritũ ariũ na ithe witũ. Na Ngai nĩ atũteithie tũtigaikie ngundi rĩera-inĩ, tũtigaikie ngundi ta tũkũhũra rĩera. Na message twenduanu nĩ nyingĩ, at once, andũ difference, andũ me mabũrũri tofauti na andũ amwe makĩrĩ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Harĩ Wanjĩra arakomire ngararĩ wĩra ũtukũ, eigĩra hanini arota ngari yake ĩiyĩtwo, na okĩrire biũ life oigĩte mbu ngari ĩiyĩtwo kĩu nĩ kĩgongona, tondũ ngari yaku nĩ kĩgongona kĩa Ngai. Na akora atĩ nĩ gũkuĩte ciana cia thukuru, na ciana icio cia thukuru akora nĩ ciagũithio nĩ ngari yake. Bwana asifiwe sana. Ũngĩarota akĩnyitithanio ũhiki, nĩ ũhiki ngwĩkaga. Bishop ari ũguo mana ndakorwo hĩndĩ ndagũra neti na ndekĩrwo neti. Kĩu nĩ gĩkuũ, nĩ ũgwati. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai, na ariũ na ithe witũ ũkĩrai nĩgetha tũthaithe Ngai, na nĩgetha tũhoe Ngai, tondũ Saitani nĩ ehĩtĩire andũ a Ngai. Ũngĩarota anyitithĩtio kahiũ akerekeirie harĩ mwarĩ amũthece na haha mũgongo, ndikiuĩ mekanĩte atĩa, no ruo rũu rũkaingĩha akona no oragire mwarĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũteithie, na njĩre andũ a Ngai, rĩrĩa wiguaga mũndũ wa Ngai nĩ eka rĩngĩ kĩũndũ, nĩ ndageretie gũthomithia ũndũ ũcio na andũ makĩaga kũnyita ũrĩa ndĩroiga. Na harĩ o mũndũ wanjĩrotire akĩnjĩra nĩ njaragia maũndũ maritũ. Roho nĩ ũikagio thĩinĩ wa mũndũ, roho ũcio waikio thĩinĩ wa mũndũ ũgagwatha woe kahiũ, ũgagwatha woe rũhiũ ũteme mũndũ, no tiwe wĩkire ũguo, nĩ roho ũcio wĩkirio thĩinĩ waku. Ta rĩu off late magongona marĩa mararutwo, sacrifices iria irarutwo, ũngĩaga kwĩmenyerera wĩ mũthaithi Ngai, ũgũkora nĩwe ũrarutĩra Saitani sacrifice, tondũ wahũrwo na roho mũru, roho ũcio mũru wa gwatha ũthiĩ wĩke ũndũ fulani, ũkanyitithio cuma ũgũthe mũndũ, ũkanyitithio kahiũ nĩ Saitani ũthece mũndũ. Ũguo hoyagĩra nginya moko maku matigatuĩke beco ya ngoma. Moko maku nĩ beco ya Ngai, na no magũthathaia Ngai na kwambararia Ngai. Mwathani arogocwo. Hoyagĩra nginya meciria maku. He mũndũ wanjũririe nĩkĩ gĩtũmaga hoere meciria, nĩ matikatakwo nĩ ndaimono. He mũtumia mwanjũri na mũtumia mũkũrũ wĩna 65 akija Bishop nĩ ndigagwo, nĩkĩ gĩtũma uge watheria meciria maitũ na thakame ya Jesu Kristo. Ona kwĩ hĩndĩ ndorĩtie my sister na rũtũrĩko kangũrũkaga, ka Bishop ona gatangũrũkaga. Ti kũgũrũka ũgũrũkaga mami witũ, ona ndingĩgwĩta mũgũrũki. Mwathani arogocwo. No nĩ njũĩ meciria nĩ matakagwo nĩ Saitani, no matheretie na thakame ya gatũrũme. Ũtheretie moko maku na thakame ya gatũrũme, ndũngĩgerithio ngero kĩa hinya nĩ ndaimono. Rĩrĩa ndamwĩrire nĩ ũgitĩri, akĩ-understand na agĩkena mũno, atĩ ahingũragĩra akaigua Ngai ndatheria meciria ma andũ, kamũndũ ũyũ ona gatangũrũkaga.
uyu mutungatiri ondathi kuhingurira TV ndatheria meciria mandu na thakame nginya akihurira thimu akijurika bishop wona gatangurukaga kana ni atia wonagio ni Ngai na ni mundu itoi tondu rona ta ndimui ngimuria ndiraria nao akijirораria na mutumia kwirораgirai na thia rini rita ria gatano ondathie kuhingurira ndatheria meciria Ngai turu mwihokeku ndatheria ngoro cia andu aya na thakame ya Jesu Kristo ndatheria meciria ma andu aya na thakame ya gaturume ndatheria mĩĩrĩ itu na thakame ya gaturume ngimwira ciĩga ici nĩciendaga kũhoerwo tondũ nĩcio cikagĩrio roho mũru nĩ Saitani na Saitani endaga kũhũthĩra ciĩga citũ ta beco yake no tiguo kũrĩ ithuĩ twĩ beco ya Mwathani. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ arĩtha, nĩ ahingĩkĩte mũno, ndũkae kũhĩngĩka tondũ rĩrĩ urakora mũndũ nĩanyitwo nĩ meciria mogũrũki wa ndagĩka icio ageka kĩũndũ kana marakara ma ndagĩka icio ageka kĩũndũ gĩkamũrehera thĩna na gĩkamũtũrĩria thĩna. Rĩu ingĩkĩaga ta mũrĩithi kũrũgama mwanya-inĩ na gũtheria thakame cia andũ aya na meciria ma andũ aya na thakame ya gatũrũme, gũtheria ngoro citũ itikae gũthugunda maũndũ ma waganu, gũtheria moko maitũ. Bwana asifiwe sana. Na thakame ya gatũrũme nigetha rĩrĩ ũkorwo wĩ mũndũ ũkĩatakwo nĩ understand, nĩ ũramenya na meciria maku matingĩkuithio mũrigo wa ũiti wa thakame, moko maku matingĩkuithio mũrigo wa ũiti wa thakame tondũ nĩ matherie na thakame ya gatũrũme. Saitani ndangĩoka kũigĩrĩra banga wake haha na nĩ hatheru ũtamwĩtĩkĩrĩtie. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ũkanyitithio banga wa Saitani ũthiĩ ũkagere ngero naguo, ũkanyitithio kahiũ ga Saitani ũthiĩ ũkagere ngero nako. No moko maya me matherie na thakame ya gatũrũme, Saitani nĩ arĩagaga harĩa gũkũnengerera kahiũ nawe ũkamenya ũkũgerio na ũndũ ũngĩ. Meciria maku me matherie na thakame ya gatũrũme ndũngĩciria ũru. Andũ arĩa meciragia ũru na matuanagĩra cira mũno nĩ meciria mao matakoragwo me matheru. Ũguo nĩ wega kũhoyagĩra ciĩga ciaku na kũregaga nacio, no kũiga nĩcio thamaki wa Ngai, nĩ cia kũgocithia Ngai witũ. Mwathani arogocwo. Ũguo ndari ũhoro wa iroto nĩ ũimbũka maũndũ maingĩ mũno, nĩ ndakora message nyingĩ hĩndĩ ĩyo kũragĩthiĩ na mbere na ingĩ no iratũmwo, no Ngai nĩ atũteithie tondũ ndakwĩra nĩ magongona mararutwo nĩ marutĩku, na kĩrĩa tũkũhũrwo nakĩo na kĩrĩa andũ a Ngai mekũhũrwo nakĩo nĩ maroho macio, nĩgetha ũgerie gũthũkio hakiri. Bwana asifiwe sana. Na Ngai nĩ atũteithie. Na ngwĩciria atĩrĩrĩ, ariũ na arĩ ithe witũ nĩ twanyita na iroto ici nĩ ciaingĩha mũno. Bwana asifiwe sana. Ũngĩ ararotire akĩheo maciringi, ararotire akĩheo mbeca, atĩ no mbeca icio acinyita arakora nĩ ciorĩra moko-inĩ make. Bwana asifiwe sana. Nake twĩ ũhoro-inĩ ũyũ na nĩ mũritũ. Thanks for helping me. Ndirarotire kana nĩ gũkũ Kenya ndagurumũrwo nĩ kĩroto njugĩte mbu baba akĩndengeria, na baba ũyũ ũrandengeria rĩ ndimũĩ, ndirĩ ndamuona tondũ nĩ akuire tene. Akuire ndĩ mũnyinyi, njĩragwo akuire ndĩna mĩeri 8, no ndarota atĩ ũyũ nĩwe baba na nĩ kũndengeria arandengeria, na aroneka o maitho ũguo nĩ ehithĩte. Ũguo rĩ kwĩna tũmaũndũ tũu ũguo nĩ ndũkae kũhũthia ũndũ na ndũkae kũira ũndũ na ndũkae kũnyarara ũndũ, ndũkae kũnyarara ũndũ ona ũrĩkũ.
nĩ tũgũkuithio mĩrigo mĩritũ wetĩkĩra. Nĩ gũkuithio mũrigo mũritũ ndetĩkĩra. Nĩ ũgũkuithio mũrigo mũritũ wetĩkĩra. No warega ndũrĩ mũrigo gũkua wa ndaimono. Jesu mũrũ wa Ngai arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Na Ngai nĩ arĩ tha. Ngari yakwa ndĩronirio ĩkĩrutwo oiro. Ndĩronirio ngari yakwa ĩkĩrutwo oiro. Ndungata cia baba ũkĩrai tondũ nĩ ihinda rĩa gũthaithana. Ngari ũmenye nĩ kĩgongona na oiro ĩrũgamagĩrĩra maguta. Rĩrĩa kĩgongona kĩa ngoro yaku kĩrarutwo maguta nĩ ũgwati. Rĩrĩa kĩgongona kĩa ngoro yaku kĩrarutwo oiro nĩ ũgwati. Ũbatiĩ gũkĩra ũthaithane na uge nĩ ndarega. Ngari yakwa ndĩkũrutwo maguta thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ngari yakwa ndĩkũrutwo maguta. Mwathani arogocwo. Hau tiho tũgũgĩtinda, nĩ ndona na nĩ ngũgĩcithie ciothe through, na arĩa ngũteithio nĩ Ngai kũhũrĩra nĩ ngũkũhũrĩra. Na ndũkaigue wĩna thĩna tondũ ingĩ nĩ sensitive mũno. Ona ndũngĩthoma haha nĩ irabatarania kwamba gũcithie through wega na Ngai arie tondũ nĩ Ngai. Na kĩroto gĩtitaũragwo na mũthenya ũmwe. Ũhoro wa iroto woka tondũ nĩ ndoiga nĩ mũkũhũrwo na roho wa iroto nĩ tondũ wa magongona marĩa marutĩtwo na marĩa marĩ kuo mũthenya wa ũmũthĩ. Tondũ niĩ Ngai nĩ andeithĩtie na nĩ ndĩ ũũgĩ ũcio wa kũmenya kũgerera roho-inĩ mũtheru wa Ngai ũrĩa ndaimono iko-operate. Na tondũ wa hinya wa thakame ya gatũrũme na we wĩ mũrata wakwa na wĩ ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai, ndingĩkũhitha ndundu na ndingĩagũkwĩra gerera haha, gerera haha, gerera haha nĩgetha tumĩre. Mwathani arogocwo. Aya twĩ thĩinĩ wa kũguũrĩria akiri ciakwa ciacoka kũguũrĩrio. Hena kiugo kwendaga kwaria gĩa kũguũrĩrio, no nĩ tũgũkĩaria hwaĩ-inĩ. Nimekataa kubebeshwa mzigo ya Shetani. Legai biũ. Ariũ na arĩ ithe witũ, legai biũ. No rege kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku kũiywo nĩ Saitani. Ndũkareke soul yaku ĩiywo ĩthiĩ gacimbĩre thara wa tũburi-inĩ. Ndũkareke soul yaku ĩiywo ĩthiĩ kore nĩwe ĩrahĩhia nyama. Ũrarĩ ũkĩrutithio wĩra nĩ ndaimono. Ndũkareke soul yaku ĩiywo ĩkorwo nĩwe ĩrathiĩ gũkera nyeni cia magongona. Ũrutithio wĩra mũritũ. Ndũkareke soul ĩyo yaku ĩiywo ĩthiĩ titikithio mĩrigo ya ndaimono. Ndũgetĩkĩre. Bwana asifiwe sana. Ndũgetĩkĩre soul ĩyo yaku ĩiywo ĩtwarwo maruga-inĩ wĩkore ũkĩrĩa nyama na irio. Bwana asifiwe sana. Kwa hĩndĩ ndĩrareheirwo kĩroto kĩa irio cikĩigĩrĩrwo metha-inĩ, no mũtungatĩri ũmwe wakwa ndĩramwĩra ndirĩaga irio cia ndaimono, ndĩragurumũka. Na tũirio tũu tũrarĩ twega, tũirio tũu twa iroto-inĩ tũkorwo twĩ tũirio twega. Atĩ no irio-inĩ icio harĩ kĩrĩa irarĩ nakĩo. Hinya ũrĩa ũrathagĩrĩria irio icio atĩ aranjĩrire ũkĩrĩa rĩ na niĩ ngũkũdancĩra haha, ngũkorwo ngĩkũ entertain. Ndamwĩra sa ti kuga na ithuĩ tũtirotaga, ti kuga na niĩ ndirotaga, no karota kĩroto kĩu ũkona gĩkĩ nĩ kĩa ndaimono, kana ũkonio kwĩ roho mũũru ũroima thĩinĩ wa mũndũ ũyũ, na hĩndĩ ĩyo areciria ndũrataũkwo kana ndũramenya. Mũndũ no ecirie ta ũtaramenya, no Ngai nĩ akũguũragĩria na agakwĩra ũkire. Ngai nĩ akũguũragĩria na agakwĩra kira, no irio nĩ ciarugwo.
mĩciigĩrĩrwo metha-inĩ agaikara hau ũkĩrĩa rĩ ngũrĩa ngĩkũ-entertainaga. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũteithia. Ũguo gatagatĩ-inĩ ka maũndũ maya mothe tũraria nĩkĩ, na ndiũĩ kana nĩ ũranyitana kana nĩ ũraigua gĩteithĩka nĩmo, nĩgetha rĩrĩ tũmenye mbara iria tũgereirio thĩinĩ wacio. Ngai nĩ Ngai na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na niĩ Ngai ndahithaga ndundu ũrĩa hihi mũndũ angĩciria kana ũrĩa hihi mũndũ angĩenda gũtua, na nĩ njũĩ Ngai nĩ Ngai, na nĩ njũĩ Ngai nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Na ũndũ ũcio ũgatũma ngoce Ngai mũno mũno na ngaigua kwĩnyihĩria Ngai mũno. Niĩ menyaga ndĩ wa mwena wa Ngai nĩ kwaga kũhitha ndundu o ũguo tu, ũgatũma amenye Ngai ndanahitha ndundu, nĩ aranyonetie ũũ no nĩ arangeretie haha na aranjĩra ũũ no. Ũndũ ũcio ũgatũma ngoce Ngai mũno, ndĩnyihĩrie Ngai mũno, na nĩkĩo ndungataga Ngai na gĩkeno na ngĩraga Ngai nĩ wega. Bwana asifiwe sana. Na ngwĩciria nĩ mwateithĩka na ngwĩciria nĩ mwa understand. Haya, tanjĩragia atĩrĩrĩ, tũgwĩka atĩa? Meciria-inĩ maku ũreciria tũngĩka atĩa nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ? Meciria-inĩ maku ũrabanga tũngĩka atĩa? Meciria-inĩ maku ũreciria tũngĩka atĩa ũmũthĩ? Na tondũ nĩ waigua rĩ, na nĩ wamenya kwĩna maũndũ maharĩrĩirio rĩ, na nĩma ũguo noguo gũgũikara. Na ti andũ angĩ marathugundĩrwo maũndũ ma, nĩ andũ arĩa athingu na andũ arĩa moimĩranĩtie ngoro na Ngai. Niĩ njaragia ũhoro wa kumĩrania ngoro na Ngai. Ũngiumĩrania ngoro na Ngai nĩ ũndũ wa bata mũno, tondũ ndũrĩ ũhinga, ndũrĩ rũthũũro, ndũrĩ rũmena, tondũ kumĩrania ngoro na Ngai ũrũgamaga na kĩhoto, na nĩ kĩhoto kĩrĩa kĩhotanaga nginya gwa athamaki. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie. We ũreciria tũngĩkinya ikinya rĩrĩkũ? Ũreciria tũngĩkinya ikinya rĩrĩkũ? Haya, nũĩ twĩ mũthenya-inĩ ũrĩa wambararagio nĩ amena Kristo. Twĩ mũthenya wa ũrĩa wambararagio nĩ amena Kristo. Na rĩu magongona mao nĩ marĩkĩtie nĩ kũrĩa na kũnyua. Ta ririkana rĩrĩ, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, mũndũ ũgwĩtwo Mariamu, mwarĩ wa nyina na Musa, mahinda marĩa oire ndarama akĩinĩra Ngai, akĩgoca Ngai, acokire akĩriganĩrwo, magĩthiĩ gũicũhia ngai cia mĩhianano. Bwana asifiwe sana. Na marĩkĩtie magongona mao Isiraeli, nĩguo marĩire, makĩnyua, magĩcoka magĩũkĩra kũgoca. Ũguo mũthenya wa mũthenya nĩ celebration, magongona nĩ mathiru. Na nĩ celebration ya mũndũ agĩikagia ritho kana nĩ harĩ mũndũ woka kũrĩanĩra metha-inĩ ĩmwe nawe. Na mũndũ ũcio ũroka kũrĩanĩra metha-inĩ ĩmwe nawe nĩ kuuga mĩtego ĩrĩa mĩambe rĩ nĩ ya kũnyitũkia. Ũngĩtega mbĩa rĩ, ũmĩtegaga mbĩa, nĩ ũrĩtegaga mbĩa ĩkĩonaga we? Nĩ ũrĩ watega mbĩa ĩkĩonaga? Ũtegaga mbĩa na ũkamĩiga harĩa ĩgeraga kwĩ nduma. Ũgacoka kwagĩa ũtheri rũciũ ũgathiĩ kũrora kana mbĩa ĩyo nĩ ngwatie kana nĩ nyitĩtwo. Ũguo nĩguo thamaki wa nduma wĩkaga. Atĩ tũgategwo, tũgacoka tũkaigĩrwo irio. Tũrorwo kana nĩ tũgwatĩtio kũingĩra iruga-inĩ rĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie. Mĩtego nĩ mĩige na nĩ ĩrĩkĩtie kũigwo. Ũguo magongona nĩ marĩkĩtie kũrutwo. Rĩu ũmũthĩ nĩ mũthenya wa mĩtego. Mbĩa rĩ, nditegagwo
hatarĩ tũirio ĩtegagwo he tũirio. Ni example ndaheana. Bwana asifiwe sana. Ĩgekĩrwo kanyama kana ĩgekĩrwo gakima gakaigwo harĩa. Ũguo ĩrategwo na irio. Ingire ũthamaki-inĩ wa gĩkuũ. Irio igakũingĩria ũthamaki-inĩ wa gĩkuũ. Ndũkaringithanio na mbĩa mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ndũkaringithanio na mbĩa. Tondũ ingĩragio ũthamaki-inĩ wa gĩkuũ nĩ mũtego na nyama. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndũkaringithanio na kanyamũ kau gegwĩtwo mbĩa. Mbĩa nĩyo ĩtagwo atĩa na Gĩthũngũ? Na Gĩthweri nayo ĩtagwo atĩa? Kũrĩa na kũnyua nĩ kũrĩthira, no gĩkĩ kiugo kĩa mũrũ wa Ngai gĩtigathira tene na tene. Ũthamaki wa Ngai witũ ndũgathira tene na tene. Kiugo kĩa Ngai witũ gĩtigathira tene na tene. Ndũgetĩkĩre kũnyitio. Ona ngũkũ rĩ, ithe ndĩtegagwo na mbembe nĩgetha ĩrĩo ĩingĩre nda-inĩ ya mũndũ. We ũrategwo na irio nĩgetha ũingĩre ũthamaki-inĩ wa nduma. Ũrategwo na mĩgate ĩtarĩ mĩhĩu thĩiniĩ nĩgetha wĩkĩrwo ũthamaki-inĩ wa nduma. Na marore nĩ andũ aigana moka. Ũmũthĩ twahe Akristiano aigana irio. Ndakwa nĩ tũrutaga wĩra. Wĩ mũnyite. Gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua nĩkĩo gĩa kwerekeria ũthamaki-inĩ wa Saitani. Na ũtaranagĩrio na arĩa marikurutĩtwo ũhoro-inĩ wa ndaimono. Nĩ twanyitanĩra arĩ na ithe witũ. Atĩ ĩtagwo rat, Swahili panya. Nĩkwenda nĩgetha ũnyite we. Ndĩrari ũhoro wa mbĩa ĩrĩkũ? Nĩwe ũyũ ũrĩa ũtegaga cia gwaku. Nĩwe ũyũ ũrĩa ũtegaga ngũkũ ya gwaku. Ũkenda kũmĩnyita nĩgetha ũmĩthĩnje ũrĩe. Ngai witũ nĩ Ngai. Ũguo mũtikanagarũrũkĩre ngai ingĩ, mũcitungatĩre. Ona kana mũcinamĩrĩre mũcihoe. Na nĩgetha ũthiĩ ũkainamĩrĩre ngai ĩno rĩ, kaĩ nĩ kamũtego ũkũigĩrwo ka nyama ĩ, kaĩ nĩ kamũtego ũkũigĩrwo ga gakima ĩ, alafu nĩ kamũtego ũkũigĩrwo ga tũmaciringi na kaiheo. Tino waheo karitho ga gwĩcuka ugakena ũkũiga Tereke thome kandĩkĩtwo atĩa? Kenda kandĩkĩtwo atĩa? Kuwa na akili. Igaku kandĩkĩtwo atĩa? Tazama uone venye tutawashika. Igaku kandĩkĩtwo atĩa? Mwenda pole hajikoi. Tũgũthiĩ kahora na tũtiĩhĩngwo mĩtego-inĩ ĩrĩa twĩnayo. Bwana asifiwe sana. Igaku nako karitho kau kangĩ kandĩkĩtwo atĩa? Kanyina na wang'ania. Kandĩkĩtwo atĩrĩrĩ. Heri uchawi kuliko fitina kazini. Koyo kandĩkĩtwo ĩ. Wega kuniwe ũrĩa ũkũheo kandĩkĩtwo nĩ thĩna waku. Bwana asifiwe sana. Mwathani atũiguĩrĩre tha. Thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra tũtikarakarie Mwathani, tũtikarakarie Ngai, tũtikarakarie ũrĩa ũtũmbĩte. Thiĩ ũgũre kamũgate ũrĩe na maĩ gũkĩra gũthiĩ kũrĩa nyama ithĩnjĩirwo ndaimono. Mũtikanandakarie nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mwĩthondekagĩra na moko manyu. Niĩ na niĩ rĩ, ndirĩ hĩndĩ ngamũgerithia ngero. Mwaga kũrakaria Ngai ndetũgerithia ngero. Kamũraini ka mũgwanja maandĩko makoiga, no rĩrĩ ona gwatuĩka nĩ ũguo rĩ, mũtinjiguĩte nĩgetha mũthirĩkie, mũtũme ndakare
na undu wa maundu maria mwithondekagira na moko manyu nigetha mwigerithie ngero oro uguo niguo Jehova ekuga. Bwana asifiwe sana. Ni handikwo kangi tuwakamate wote. Wega cuka gaku ni uramenya. Bwana asifiwe sana. Nige kwandikwo ni ukunengerwo kena riboti yaku hau gacuka-ini kau wathii uthamaki-ini wa nduma. No riboti ya andu a Ngai haha kiugo-ini giki. Riboti itu ithuĩ kiugo-ini giki. Itambaya citu ni cia guturia maru tukihoya, ciandikitwo Jesu ni Mwathani, ciandikitwo tutikainamirire mihianano. Bwana asifiwe sana. Na nijui ni twanyitanira na ni tuigua maundu macio. Teke tuthome kamũra-inĩ ga 8. Tondu ucio Jehova munene wa ita ekuga ũũ, kuona atĩ nĩ mũregete kũigua ũhoro wakwa-rĩ, atĩrĩrĩ, nĩ kũrekania ngarekania, nyitithie andũ othe a mbarĩ cia mwena wa gathigathini, ningĩ ndũmane kwa Nebukadinezaru mũthamaki wa Babylon. O we ndungata yakwa, ndimarehithie matharĩke bũrũri ũyũ, ona mokĩrĩre andũ arĩa matũũraga ona ndũrĩrĩ ciothe iria iũrigicĩirie. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Na nĩngamanina biũ, ona ndũme matuĩke ta ũndũ wa kũgegania, ona wa gũtũma kuugagwo atĩrĩ hii na kĩgũthũko. Ningĩ kũndũ gũkũ gũtũũre gũkirĩte ihooru nginya tene. Ugai ameni. Kũndũ gũkũ gũtũũre gũkirĩte ihooru nginya tene. Ũhoro wa gũkira ihooru ũmenye nĩwe ũtũmaga itũũra rĩkire ihooru. Na ũhoro wa gũkira ihooru nĩ warĩtio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Danieli. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ũhoro wa gũkira ihooru, ndũgakirie mũciĩ waku ihooru, nĩ tondũ wa gĩkoi kĩandĩkĩtwo ũndũ kana gacuka kandĩkĩtwo ũndũ. Ngai nĩ andeithie na Ngai agũteithie. Bwana asifiwe sana. Jehova nĩ arona nĩ tũregete kũigua ũhoro wake. Rekei tũtuĩke andũ a kũigua ũhoro wa Jehova. Nĩ tũregete kũigua ũhoro wa Ngai. Nĩ tũregete kũigua mũgambo wa Ngai. Nĩ tũregete kũigua kiugo kĩa Ngai. Na nĩ tondũ wa kwaga gwathĩkĩra mũgambo wa Ngai, Jehova agakiuga nĩ egũtũmana kũrĩ thũ ciũke ciĩke atĩ, ciũke inyitithie, ciũke inyite, ciũke iherithie. Ũguo maruo mangĩ andũ mageragĩra thĩinĩ wamo nĩ kwaga kũigua uge wa Ngai. Ũkanyitwo mĩgwate nĩ mũthamaki wa mĩrimũ, ũkanyitwo mĩgwate nĩ mũthamaki wa mathĩna, ũkanyitwo mĩgwate nĩ mũthamaki wa mathirĩ, tondũ wa kwaga kũigua uge wa Ngai. Tondũ rĩrĩa ũraherithĩkĩra ũthamaki-inĩ wa mathirĩ, nĩ ũririkanaga kuga Jesu nĩ Mwathani, no kona ihinda rĩa kũhoya ũgĩtia mbeca cia kũrĩha thirĩ. Rĩrĩa wanyitũkio nĩ mũthamaki wa mĩrimũ, wanyitwo mĩgwate nĩ mĩrimũ ya ndaimono, nĩ ũririkanaga kũhoya, no kera Ngai nĩ njũĩ nĩ ũhonanagia na nĩ njũĩ wĩ Ngai mũigua tha, ũkagĩa na ihinda rĩa kwaria na Ngai. Ndũgetĩkĩre kũnyitwo mĩgwate nĩ tondũ wa kũremera Ngai, ũhũrwo na ũndũ wa gũkũherithia, ũhũrwo na ũndũ wa gũtũma ũtũũre wonjete meciria kana wonjete ngoro. Mwathani arotũiguĩrĩra tha, ndika nĩ tũratwarana. Atĩ tondũ ũcio Jehova mũnene wa ita ekuga ũũ, kuona atĩ nĩ mũregete kũigua ũhoro wakwa-rĩ, atĩrĩrĩ, nĩ kũrekania ngarekania, nyitithie andũ othe a mbarĩ cia mwena wa gathigathini, ningĩ ndũmane kwa Nebukadinezaru mũthamaki wa Babylon, o we ndungata yakwa, ndĩmarehithie matharĩke bũrũri ũyũ. Ndũgetĩkĩre. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ndũkareke ũthamaki wa gũtũtharĩkĩra ũikare igũrũ ritũ, na ndũkareke ũthamaki wa gũtũtharĩkĩra ũrekererio nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, nĩgetha ũtũtharĩkĩre nĩ tondũ wa ũremi witũ. Ngai ũtũhe matũ ma gũkũigua,
no tuhe maitho ma kuona hinya na unene waku na watuhe matu ma gukuigua Mwathani ithuĩ nĩ tũĩ tũtigũtharĩkĩrwo nĩ thũ ithuĩ nĩ tũĩ tũtikũnyitwo mĩgwate ithuĩ nĩ tũĩ tũtikũrindũrwo tũtwarwo kũrĩ mũthamaki mũragani mũthamaki werekerio moko make merekerio thakame maranungo thakame ũtũũro wake werekerio kũherithia andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai ndegũtũrekereria na Ngai nĩegũtũteithia na ithuĩ tũtikae kũrega kũigua uge wa Ngai, tũtikae kũrega gwathĩkĩra mũgambo wa Ngai, tũtikae kũrega gũthoma kiugo kĩa ũrĩa ũrĩ hinya. Mwathani arogocwo. Reke twambe tũheo rwĩmbo na tũheo promo ya maũndũ marĩa marĩ kuo, tũikare tũkĩririkanagia andũ kaingĩ kaingĩ tondũ mahinda maitũ no gũgĩthira maragĩthira. Tũhe rwĩmbo DJ no tũhe promo icio. Nĩtwamũgeithia eroreri a Theophilus TV na athikĩrĩria a Theophilus FM. Nĩ ithuĩ a yuthi a Theophilus Church Njatha-inĩ nĩtũramwĩtĩra semina ya yuthi ĩrĩa ĩgakorwo ku mweri 24 nginya mweri 28 mweri ũyũ wena. Ngai wa muoyo amũrathime mũgĩũka. Muriega eroreri a Theophilus TV na athikĩrĩria a Theophilus FM. Hamarĩtwo makwa ngetwo Simon Kimani nĩ honokete Jesu nĩ Mwathani. Ithuĩ twĩ ta yuthi a Theophilus nĩ tũramwĩtĩra semina ĩrĩa ĩgakorwo kuo Monday tarĩki kuma 24 nginya Friday ya mweri 28. Arĩa yuthi nĩ tũmweteite handũ hothe yuthi ĩrĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Nĩ tũmwĩtĩte na mwĩ karibu sana. Ha gũkoma nĩ burĩ na gĩa kũrĩa nĩ burĩ. Ngai wa muoyo amũrathime tũgĩũka gũthoma. Njĩtagwo Pastor Daniel na tũramwarika thĩinĩ wa kĩũngano kĩa yuthi gũkũ Njatha-inĩ headquarter itũ na twamwarika mũno. Theophilus nĩ mũrata wa Ngai, twamwĩta mũrĩ othe kũrĩa guothe mũrĩ, twamwarika thĩinĩ wa rĩtwa. Nĩ njĩtagwo Maceduta kuma Theophilus ya Thika Church na ndĩta mũyuthi ndĩramũ welcome thĩinĩ wa seminar ya youth ĩrĩa ĩgakorwo from date 24th April to 28th April na nĩ tũramũ welcome thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani. Ndĩgũkũ ũguo kanitha-inĩ njĩtagwo James Mwangi, tũgatuĩka wa kũnyitanĩra hamwe na gũkũrania meciria thĩinĩ wa kanitha. Ũguo kĩgongona kĩa Ngai gĩkũkaribicĩte we mũyuthi wĩna kũu nja, we mũyuthi ũratwĩrorera gũkũ ũguo kwa Theophilus. Hamarĩtwo njĩtagwo Nyambu, ndĩ mũhonoku Kristo wa Ngai nĩamenyereire. We wĩ hau nja na wĩ mũyuthi, serve the Lord when you are young. Nĩ tũragwĩtĩra semina ĩno, Ngai wa muoyo amũrathime na mwĩke maũndũ wega as you prepare to come. Mwĩroreri wa Theophilus TV, hamarĩtwa njĩtagwo Karo, ndĩ mũhonoku. Angĩkorwo wĩ mũyuthi, you're welcome to the church. Mũciari mũrekererie ciana cianyu arĩa mekuma class 8 all the way nginya okorwo ndũrĩ wahika kana kũhikania, you're all welcome na Ngai amũrathime. Tũramweterera mũno mũgoka and God will bless you. Tariki 5 mweri wa gatano we munyite ugeni kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ igongona-inĩ rĩa Monthly Prayers. Saitani ũgũtigwo hau na mĩrimũ yaku na mathĩna maku na mathirĩ maku o kiugaga na gũgĩtua tũretua ithuĩ tũrĩ ohore. Bishop John Gĩthirĩ na Bishop Rachel Wakuria nĩo maharĩrĩirie igongona rĩrĩ. We nĩwe ndĩrĩndwo thamaketu, we Ngai wĩgocithagia na hiũ iria nduhu, wĩyoyagĩra mũndũ wĩna wathe, ũkeyoera mũndũ wĩna mahinya ũtarĩ na mahinya, ũkamwĩthondekera. Nĩ Monthly Prayer Service ĩrĩa ĩgakorwo Friday ya tarĩki 5 kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo Marũrũi. Ngai witũ aromũrĩhĩra mathirĩ, Ngai witũ aromũririkana
Ngai witũ aromũtoranĩria, Ngai witũ arotũma thũ ciaku iria ikumaga thutha ing'aũranĩrio njĩra-inĩ. Ugoka tuhoere aria arwaru. Aria mundu ena mundu wake utaraigua wega. Ndahera mehia na mawaganu ma aria mataraigua wega. Aria mari ndahatherithia na thakame ya Jesu Kristo. Na ndathĩrĩrio honio rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twambararie Jehova. Ngai arohingũra maitho manyu, Ngai arorekereria hinya mwerũ, mwambĩrĩrie kuona maũndũ matiganĩte, na mũbatithio na ũbatithio wa maĩ, ona guo ũbatithio wa Roho Mũtheru ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Guoko kwa Jehova kũrogũtigithũkania na ikuũ cia mĩthemba yothe. Gĩkuũ gĩathĩrĩirio igũrũ rĩaku, guoko kwa Jehova gũgoka gũgakuoya. Tumuthathaiye na nyĩmbo cia mahoya. Ona ningĩ tũmũinĩre na nyĩmbo cia kũmũgoca. Tukoragwo na mahoya maya o mweri o gatano ka mbere. Twathaitha wega waku riba shekara makayandere mamasia. Ni tariki 5 mweri wa gatano kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Maroroi. Inyuothe mũrĩ anyite ũgeni. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwathani arogocwo mũno, Ngai witũ amũrathime mũno na mwĩke wega. No tũramũririkania ũhoro wa semina ya yuthi, na no tũramũririkania ũhoro wa mahoya ma mweri 5 wa gatano, na nĩ thutha wa mweri wa magongona. No Ngai angĩgũteithia muthenya wa ũmũthĩ etha ciringi 10, ciringi 5, ciringi 100 harĩa hinya waku ũkinyĩte, urute igongona muthenya wa ũmũthĩ, kana urute sadaka sacrifice ũrĩa ũngĩteithio nĩ Ngai gwĩka eka muthenya wa ũmũthĩ. Gũtigatuke kana gũkie muthenya wa rũciũ Saturday ũtarĩ ũndũ wĩkĩte. Ngai agũteithia gũtũma thimũ-inĩ ciakwa tũma. Ngai agũteithia gũtũma PayBill namba-inĩ tũma. Ngai ũyũ akũrathime, Ngai ũyũ agwĩke maũndũ mega, Ngai akũririkane. Muthenya wa ũmũthĩ nĩ kũrĩo kũrarĩo na nĩ kũnyuo kũranyuo. Nawe tarũgama mwanya-inĩ na igongona rĩrĩa Ngai angĩkũhotithia. Tarũgama mwanya-inĩ na sacrifice ĩrĩa Ngai angĩkũhotithia. Wateithio gũtũma na waigua nĩ ũrahatĩrĩrĩka, ndũgeke ũndũ ũrahatĩrĩrĩka. Mwathani arogocwo. Nĩ ndakora andũ maranjĩra atĩrĩ, Bishop, hau nĩ tũandastandire kũhoera meciria. No mwanjĩra atĩrĩ, acio angĩ matinanjĩra maũndũ. No ũmwe nĩwe wanjĩra, kwĩ hĩndĩ ndecirĩtie kũraga firstborn wakwa, meciria mokaga ndĩmũrage, meciria mokaga ndĩmũnine. Na reke ngwĩre, kũhoera meciria nĩ ũndũ wĩ bata mũno. Kũhoera ngoro ici nĩ ũndũ wĩ bata mũno. Kũhoera moko maya nĩ ũndũ wĩ bata mũno. Ndũkae gũkuithio mũrigo nĩ Saitani, ndũgatuĩke irebe rĩa gũkua thakame ya ngoma. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ndũgatuĩke kacuku ga gũkua thakame ya andũ arĩa itagĩrwo bara nĩ Saitani. Nĩ tũregete thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũguo mũthenya wa ũmũthĩ Ngai witũ akũrathime na Ngai agũtongorie, na nĩ wega make sure onawe nĩ waruta sacrifice yaku, onawe nĩ waruta igongona rĩaku. To nginya atĩ ũndũ ũcio ndiũĩ ingĩuga atĩa. To nginya atĩ wetererĩrwo na mbeca nyingĩ, to nginya atĩ wetererĩrwo na mbeca cia kũmakania. Aca, kĩrĩa wĩna kĩũruta, kĩrĩa wĩna kĩũruta. Mwathani arogocwo. Rekei tũhoe. Ndahitha kĩrĩndĩ gĩkĩ thakame-inĩ ya Jesu Kristo.
ndahitha kĩgongona gĩkĩ thakame-inĩ ya Gatũrũme. Ndetĩkia wĩ Ngai na ndetĩkia nĩ ũrĩ ũhoti. He andũ aya ũguũrio na ũmenyo na ũtaũku, nĩgetha mamenye mahinda marĩa tũrĩ na marĩa tũratũũra ũrĩa mahana. Na tondũ Ngai nĩ ũrũaga mbara na nĩ ũng'aũranagia mothamaki mothe ma nduma, twang'aũrania mahinya mothe ma Saitani. Na tondũ nĩ wamũkagĩra magongona maitũ, igongona rĩa mũmena Kristo rĩkĩrĩkĩrĩra, igongona rĩrĩa rĩkũrutwo nĩ andũ aya, Ngai ũrĩa amũkĩre na rĩtuĩke rĩa kũmahitha, rĩtuĩke rĩa gũtũma maririkanwo, na rĩtuĩke igongona rĩega na rĩtĩkĩrĩku kũna maitho-inĩ maku Ngai. Na tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, he andũ aya ũhoti, he andũ aya hinya, he andũ aya ũũgĩ na ũmenyo. Na tondũ Ngai wĩ mwĩhokeku, reke wĩhokeku waku wonekane. Nĩ ũnjathĩte ũrĩa ngwĩka mũthenya wa ũmũthĩ, hotithia nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ ũhete ũrĩa ngũrũgama mwanya-inĩ, ithenya-inĩ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu, ona ciana nyinyi, hotithia kũrũgama mwanya-inĩ ũyũ Mwathani. Nĩ ũguũrĩtie roho ũrĩa ũrekereirio, na ngakena na ngamenya nĩ tondũ wa ũtaũku. No ndũkareke andũ aya mahũthie ũndũ ona ũrĩkũ, kana manyarare kana maire. Ndũkareke mahũthie ũruti wa magongona, ndũkareke mahũthie ũndũ ũcio maigua, ndũkareke mahũthie ũndũ ũrĩa twĩ thĩinĩ waguo mũthenya wa ũmũthĩ. Mangĩhũthia mũthenya wa ũmũthĩ, aingĩ nĩ megũtorio nĩ mbara. No mangĩaga kũũhũthia, aingĩ nĩ kwambarario kwambararia. Ndahitha kĩgongona gĩkĩ thakame-inĩ ya Jesu Kristo, ngĩkwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũnguũragĩria, nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũnyonagia. Nĩ thengio Mwathani, nĩ thengio Ngai wa igũrũ, nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩama, nĩ thengio mũrĩithi mwega. Ngai, kĩgongona gĩkĩ kĩ moko-inĩ maku, athuri aya me moko-inĩ maku, atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi me moko-inĩ maku, ona niĩ na nyũmba yakwa ndĩ moko-inĩ maku. Na tondũ wĩ Ngai, ndũkareke njire kana nyarare kĩrĩa gĩothe andũ aya mangĩruta. Na tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, mahotithie na ũmahe gĩtũmi kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Matikae kũira, kũhũthia kana kũnyarara kĩrĩa mangĩruta. Na tondũ Ngai nĩ ũrĩ hinya, he hinya wa kũhota kũrũgama ithenya-inĩ na mwanya-inĩ, nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ kĩũmbe. Nĩ thengio we wĩguũragia, nĩ thengio we wĩyonithanagia. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ, ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho. Na ndakwĩra ũrathime thimũ ici, ũrathime thimũ ya paybill number, ũrathime account number, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen.